Thengi nĩ ndwa gũkinya gwitũ thĩinĩ wa studio citũ. Thank you. Madam Mary. Nĩ kwega mũno. Njĩtĩkĩria nĩ njũĩ wanakorwo wĩ mũheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Gĩkondi. Tene gwĩtagwo Gĩkondi. Ndarĩ gwetwo rĩrĩa agĩrĩire. Nĩ Gĩkondi. Gĩkondi. Kũrĩa gwa sister Aidi Nyatha. Ũgĩkorwo wĩ mũheshimiwa, ũgĩkorwo wĩ mwarimũ, ũgĩkorwo wĩ maũndũ maingĩ mũno ũrũgamĩrĩire, koguo wanehumba ngũbia nyingĩ mũno. Ta tũtarĩrie nini na njĩra nguhĩ nĩgetha mũndũ agetha taũkwo. Reke nyambe ngeithie andũ a Inoro na njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩ ndoka Inoro rita rĩngĩ na nĩ ndakena mũno mũno mũno. Ningĩ ona gũcoka gũkora atumia taya arika rĩakwa no ndacokia ngatho mũno. Na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno tondũ tene atumia taya kana ta ithuĩ nĩ tũrorĩire na kũrĩa macamba-inĩ mũno na rĩu nĩ mũrĩkĩtie gũtuonia atĩ twĩna bata na nĩkĩo atumia taya mokĩte ona niĩ ngoka. Njuge mbere ndarutaga wĩra na Nyeri County Council, ndarutaga wĩra wa kũrũgamĩrĩra ma nursery schools marĩa makoretwo marĩ ma kanjũ. Nĩ ndaroraga atumia acio arutania nursery kũmathomithia na kũmatara mũno ũndũ wĩgiĩ ũreri wa mwana. Ngĩcoka cukuru icio nĩ ciacokirio nĩ kũrĩ community nĩ kanjũ yaremwo nĩ gũcirani. Ngĩtigwo department ya social services. Nĩ ndarutire wĩra department ĩyo kinya 26 September mweri wa kenda ngĩritaya December ya 26. Kuma hau ngĩtwo nĩ andũ a Gĩkondi na magĩkorwo mena meciria mega makwa nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na kanjũ na gũkorwo ona rĩrĩa ndarĩ o wĩra-inĩ ndiagaga mũciĩ nĩ twanyitanagĩra nao mũno makĩona no mahe gĩtĩ gĩa kansora na nĩ mathurire na ũingĩ mũno hĩndĩ ya mwaka wa 2007 na ngĩruta wĩra mwega mũno na magĩkena mũno na makĩnjĩra nĩ makũnjokia mwaka wa 2013 na ngĩthiĩ ngĩrũgama. Ndarũgama reke tuge kwarĩ na andũ anini aingĩ mũno na nĩ kuonekaga hihi mũndũ mũnini tarĩ we ningĩ ũngĩagĩrĩra thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa twĩnayo na magĩkĩnjĩra hurũke na ngĩhurũka. Kinya rĩu ũguo rĩ nĩ hurũkĩte no nĩ maranjĩta mũno no ndirĩ hĩndĩ ndendaga. Ũmũthĩ nĩ gũkana ngũbia ya ũteti no nĩ wega angĩkorwo nĩ magakũhe wĩra nĩ megũkũhe na nĩo manjĩtĩte niĩ ndĩmerĩte ndingĩthiĩ okorwo nĩ monete wĩra wakwa nĩ ndarutire mwega no manjĩtire no niĩ ndingĩthiĩ ndingĩtwara. Nĩ wega mũno. Haya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa gatatũ hĩndĩ ciothe o kiumia tũkorwo tũkĩrongoreria ũndũire witũ na ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ etagwo Mary wa Mũyũ. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders mwena wa atumia na makĩria kuma Nyeri County. Okĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha atũthomithie ũhoro wa maũndũ ma Mũgĩkũyũ, mũtumia Mũgĩkũyũ itemi rĩake harĩ rũrĩrĩ rĩakoragwo rĩhana atĩa na ũreri wa ciana tondũ nĩ mũrakĩona ũrĩa ciana cia thikũ ici cigĩthũkĩte. Tũrerwo ithuĩ rika rĩrĩ rĩkuo atĩ twĩna makũhĩa. Reke tũmenye twagĩrĩire gũcoka ha nĩgetha tũhote kũrerwo na tũtuĩke andũ agĩrĩru atĩ ona magĩtũtiga nĩ makamenya nĩ matiga rũrĩrĩ rũrũgamu. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria namba itũ ya SMS nĩ 2288 na no ũrie kana ũheane woni waku wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrera ciana citũ na nĩ maũndũ marĩkũ mamwe na hau kabere tũngĩoya tũnyitithanie na makĩrĩu na tũhote gũthondeka ciana citũ. Rĩu rĩ twĩre ũhoro wa kĩama gĩkĩ gĩa Council of Elders, Kikuyu Council of Elders gĩathugundirwo atĩa na makĩria kũhe atumia kanya tondũ ndonaga kaingĩ tarĩ arũme tu meyoyagĩra maũndũ ma ũtongoria. Thengiũ mũno mũrĩithi Njeraga Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wanjũria. Mbere Kikuyu Council of Elders ĩrarĩ athuri arĩa mathĩnjaga athuri meĩtaga a kĩama na nĩ muone aingĩ mũno no kũrĩ mwaka ũrĩa ũrathirire nĩ monire atĩ makĩĩta Kikuyu Council of Elders mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ndũngĩkorwo ũrĩ mũkinyanĩru ũtarĩ na nyũmba ya mũtumia tondũ nyũmba ya mũtumia kuma tene mũciĩ wa mũthuri kuma tene warĩ na thingira na nyũmba ya mũtumia ĩrĩa magĩikaraga na ciana ciake na nĩrĩo mecirie magĩthugunda atĩ nĩ makũingĩria atumia thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩao tũrĩ ithagu tondũ tũrĩ o ithagu rĩao kana guoko kũmwe kwa ũmotho tondũ okorwo nĩ mawatho nĩ mao na kĩama nĩo mathondekire na nĩrĩo niĩ ndetirwo
na ndetirwo na njira nene muno ni athuri na ndacoka kumenya thutha-ini ni matwiragia mundu muno makiria mathugundire undu ucio ni matwiririe mutumia uria mugima kana mutumia uria ungihota wira ucio kiria monire hari ni ndiui na ni ndetirwo mucamanio wa mbere na ngikiurio kana ni ngota gutongoria atumia thiini wa Nyeri hari wira ucio wa atumia na nigetha tuthondeke ruriri rwitu tuhote gukorwo tugitara ciana cia iritu tondu makoretwo magitara ciana cia anake na nigetha tuone kana ciana citu cia iritu ni ikire koragwo iri haririku kuma cia ciarwo na igigakinya kwambiriria micii yao atanamba korora maumirira kana umithio ria wonekanite kuma mwanjiriria gukorwo na atumia maratara airitu ao ri urona kuhana atia bururi tha icio kiurora makiria mirerere ya ciana ukiurora kiriu urawona atia kiriu ndarikia kurora reke tugi ati andu ni mathomire mutumia muiritu ni athomire mwanake ni athomire na andu acio eri ni andike koguo mararoka kuma tene muno kiroko ciana igatigirwo aruti a wira mwana ucio we mutumia ri nduyo ri atinda agikwo na rimwe ona ni mwana munini ndarahota kwiyaririria na ni undu wa murere ucio ri ciana igakorwo ire ndere uria gutagiriire athuri na atumia matirona kahinda ukona ciana ciao koguo mundu uria ciana cio ni mundu wa wira na maundu maria mabataire gukorwo makimarunga ri ona matiramona ria mareka tondu rimwe maroko tuko ciana ni icungire koguo matire na tha nyingi aciari ari gukorwo mena ciana ciao na nigetha marunge mitugo yao irakorwo na ruti ya wira koguo kwina handu hahawekete ni hakufio fio na twaruthiriria ri ona athuri acio magiciria uhoro wa atumia moke thiini wa kiama gikiri ni kuona ugaruruku uri ukoretwo ho hari ciana citu haya ni mwakianjiriria na kuringana na uria taruge kya Nyeri mwanjiririe ri ndui atumia twaingirire mwaka ucio rathirire mwaka ni gwa keri kahida kau ni heundu muonete maimirira kana heundu muonete umithio ni tuonete umithio tondu ni tugeretie guthie gukinyira atumia aiki aria nini na tukamariria na tukariria ciana nigetha tondu ona muhiki ucio akihikari onake ndari muharirie ona ko tutiekete muno ni twambiririe na ni twambiririe na riu uria mareka muno ni kuona ati o county ni agia na atumia ayo ni tuthiete kiambiririo na atumia Nairobi na atumia Kiambu mekuo Murang'a mekuo na riu Nyeri ni turathire Nakuru na kuo riu kirikuo riu twerekeire guthie Nyandarua na Laikipia ni wega muno reke turore kira muthi undu turariria horo wa mutumia Mugikuyu itemi kana ithenya ria mutumia Mugikuyu ruriri-ini na mucii ria rihanarigirire gukorwa gikatia mutumia Mugikuyu mutumia Mugikuyu mahinda macio mathirite tene-ini ari mundu wa bata muno hari mucii tondu arikia kuhika na ni akoragwo ari mutumia muhaririku tondu ni ahariragirio ni nyina ni athiaga agatuika ni aheagwo role ya kana akaheo mawatho ni muthuriwe ma mucii wake uria arenda ukure uhana na niwe wakoragwo ari murori wa mucii ucio reke tuge muthuri ni athie agicaria indo to muthuri no agucaria indo agia na mahiu maingi muno mutumia ucio ari arore mahiu macio ona magioka hwaini ni amenya goko ni tuchao turi turia tunini turia tukuhingirwo na iria ikuraranja oko ni migunda ya muthuri ucio ni onaga ni ari moyothe na mucii ucio gakorwo na irio nyingi na oko ni murere wa ciana mbiria kugia na ciana niwe wakoragwo na ciana thiini wa nyumba kinya oko ni mwana wa mwanake agakinya ta miaka 8-9 akambiria gutumwo kuri ithe agakoragwo ari thingira riu na ithe nigetha akambiriria kuma miaka iyo minini kwambiriria guthomithio uhoro wa gukorwo muthuri wa rucio na wairitu magatigwo na nyina mwihirito nigetha nao makarutwo gukorwo mari atumia kindiriku na muiritu ucio agikinya kuhika ni akoragwo ari mutumia muiritu mukindiriku noe uria abataire gutuga muthuri wake koguo manyitana
mwanake mukindereku utaritwo ni athuri na muiretu mukindereku utaritwo ni mutimia ni nyina ni mathondekaga mucii wikindeire na mari na wendo muingi muno tatire atiriri muiretu uyu maikarania na nyina haria mweherito ni maundu mariko arutagwo muiretu ucio kuma ari mwana munini riria nyina araruga ni aragwo akomanie mwaki ni aragwo okone nyungu riria nyina ararora kana ni hoire mai mutumia ikagia muiko kana muduri thiini wa nyungu akarora mai haria makinyite ona ni marathira agetia mwana wake mai agathia gataharia ndigithu akarehe akona nyina akiongerera mai macio nyungu yakinya ni gukimwo muiretu ucio no ararora uria nyina arakima na nigetha nyungu ikimwo ni uthuguthanie nyeni waru ko irio icio ciuma na waru na ciuma na marigo gutire irigo riretigwo rirungie kana nyeni kana kiwaru kiakinya kuihorwo muiretu no arona uria nyina araihurira ithe koguo riu akoragwo fiu oe uhoro wa utimia oko ni muiretu akarika nini ne no gaikare gataringite nguo kana gataikarite wega ne keragwo ni nyina kanyite gaikare wega nigetha kamenyerere mburi cia ithe ng'ombe cia ithe kana njohi ya ithe ndigaitike na mwana ucio ni ataragirio uguo ni kuuga atia koguo ndongionire muiretu ona agikura aikarite thi ataringite nguo ni undu wa giconoko kiria ngirehe hari kwa muno ithe riu koguo okorwo ni muthenya ni eragwo akaune ngu magathie makauna ngu na nyina magataha mai na nyina ni mathia kurima na nyina kumatha na nyina koguo ni akoragwo maundu mothe taturingithanirie riu hindi yo na riu riu ni undu andu ari gukorwo ni andike atumia riu ni mari mawira-ini mwana ona atigeirwo muiretu wa wira ona gukinya ati ni wa miaka 3 ni atwarirwo nathari kou ri ndari hindi akwa agathie oko ni kurithia ndari hindi agakorwo ari wakahime na ithe tondu ithe ari na mawira maingi muno oko ni wakairetu ni athire nasari iyo akinya guthie ni primary up to secondary ndari wira no mwarutaga tondu okorwo ni uhoro wa kuruga ni wa mundu wa wira okorwo ni uhoro wa guthambia indo mwana ari thambirio nguo no airetu wa wira koguo ciana cia thiku ici ni wira irarutirwo na itire wira cironio na nikio irakura ire ciana itoe kuruta wira kana gutungata na thie gwake uguo no gwareciria muthuri wa thie kumwika mwandikire mundu wa wira mugunda ndagathie ni rona riu ni magikurire magalera ndwara oko ni wira ndoro ndakwenda angiro ni muthuri ucio na murugire irio cia marigo ndangiwa marigo ndwara itigathuke ndakagie methina nigatha ndakagie mathina koguo ungiruthiriria muturire uri thiku ici na muturire uria wari wa tene ni utiganite muno na juria tiriri na ndikondago ndikane ndu ugithuthurira na woneke ya njari nikio hikura twika andu aririko ici matirikarania matiguikarania na kira giratuma mage guikarania no guo ni tuonete ri reke tuge okorwo ni mwanake ndaharirio muiretu ndaharirio mwanake ucio okorwo ni uhoro wa mirire ri mundurume endaga kuri irio nditu okorwo ni irio ngime ciikirwo njahi ciikirwo njugu ciikirwo mboco na nyeni ni tugire uguo muiretu uyo ndareo na kahinda ga kuruga irio icio riu kiria mareka ri marathira supermarket makagura irio cio na irio icio riu ni irio ire heu na ni irio itangikira mwiri hinya na mwanake ucio ari muthuri ni akwenda kuri irio iri hinya nigetha onake akorwo na hinya mwiri na nigetha akora ina hinya mwiri ri ona mucicio wina gikeno ona muiretu uyo haria muthuri uyo ararira no wararira onake akigia na hinya mwiri riu uraruthiriria ona mahikania ri gikuyu no agathoni na tukire ha tutarane riu mwanake ucio ri akora ta ina hinya wa undurume ri ona gikeno kiria angithia he mutumia wake ri thiini wa ririri ndari nakio muiretu uyo ka mutumia uyu wake riu agari gikeno kiu ri ukuona ni ambiriria kunyarara muthuri wake na ambiriria guthie na kuunja ugicaria kuria kuona gikeno mwanake akona mwanake we mitugo hihi ri akagio ni kiha na akambiriria kuona ono riri ni ingatirwo arakoma giti-ini riu niho marambiriria makauma nja agathie hihi agagicaragia gukirabu ataranyuaga njohi akanyua njohi ari ahota kuona ona mutimia mukuru kuu uigue ni athire kumuiga
nigetha muhe gikeno nake muiritu ni athire kuheo gikeno na njira ire athire ni wona ri mucie ni waharagana kinyona ciana icio ri ni ciatiganirio ni uhoro wa mirire nda mitugo ya kuheana gitio tondu mutimia wa tene ni aheaga muthuriwe gitio muno nake muthuriwe ni amwendete muno tondu okorwo ni hare irio ciaigagwo mutumia uyu onaga gutire hindi irio iraniara mwatu-ini ucio na na irio cia mithemba yothe gwirire horo wa matana mariagwo mahehu ucuru wa gukio ndoma ngwaci marigo macine na meru muthuri ucio akiria indo icio agakorwo ari muthuri wina hinya muno na akaigua akenetio ni mutumia wake muno ni kumumenyerera riu uro akiona riu atuthuri a thiku ici ni ahinyiririku muno matiri nginya na hinya matiri na hinya tondu nao matiri na rugeri ngwirire hau na hau kabere ati muiritu uyu ni wa wira arauga ni aroka ari muno oko ne marigo ndangiwa oko ne ikwata icio we na ndari aria aroria ni ndu ona ni akuga itingi karika ni nyumu riu koguo nikio meci thiku ici ti mikinyaniru ni ari na mathina maingi muno ni twakiona taru ngatheti ni omothiri ni kuma na airetu ya miaka 12 13 14 me primary school mahiretwo mahu na andũ arĩa maramahira mahu kũratuĩka nĩ andũ arĩa agĩcagi kĩrĩa maikaraga arimũ na andũ arĩa makĩrĩa marika mao ukona atiriri tene mwana ndona kuringana na uranyonia ri nitareragwo nginya ni ruriri kai ruriri nginya ruremetwo ni kurora mwana guteithĩrĩria nginya aciari kurera mwana reke tuge kuri na maundu maingi muno magaruruku tondu hindi ya tene ri ni waigua atumia tondu matiagithiaga wira matiari athomu nio mereragira ciana na mwana ari wa community kana itura kana muhiriga tondu andu ni maiguanithiirie ati tondu mwana uyu ni muhe kirera kingi muno ni muciari na kaheo ni muingiri ni one ni ewe maundu maria atabataire gwika mwana uyu ari na wendo muingi muno tondu ona mutumia uria mukorereire amucamura ti kumuthura akorire agika uru koguo akamurunga riu ciana citu ni ciagire wendo utire mundu wena kahinda ga ciana citu no gikora kana gakihitia bara ndungikaringata gundu nakuo kuri watho wokire wa rights cia ciana no ngeringa mwana ucio ene ni uguthitangwo koguo mwana ucio agite na wiyathi gutire mundu ungimwariria agacoka ni undu wa aciari matire na kahinda gukorwo nake ri ni arathie gucaria wendo kuma kuri andu angi mundu ucio umwendete kana ungimuhe attention na riu ri nikio ukona okone mwana ke uria marigainie ri hi ni amuthekagia wega ri ni aramugurira sweet ri akumuhenereria na no ari kinya handu akomena ake nagie nanda muiretu ucio ri nyina na ndamwirite uhoro to ucio wa gukora gikuhaniriria na akone ni arume ni uru na gukomania na reke ngwire na twacoka na thutha airetu mathiaga rwimbo mari agima na nake na ne makinyaga kuri muthenya makomanagio muthenya gwikenia tu o mwiri gwikenia na haiga kuo gekagirwo ni muiretu wetagwo mwehio kanyitaga muno mwiri tondu ya iretu hindi yo atumia tene mekiraga marinda koguo gakoragwo kahana gathurari na kari gakuo kau ona mararania na mwanake uria hihi makeiguaga makendaine na ni makuinaga nake ndangikahutia mwanake koguo migiro yari atene na gukorwo ciana irutitwo migiro ri riu ndiri kuo na nikio rona riu mwana ucio makuhaniria na uria makuhaniriria ri agicaria wendo na tonderitwo maundu maria moru ri ni arakinya handu akahingicwo oko ni mwarimu uri uramuthomithia ri arona niwe umukuhiririe muno na reke tuge uhoro wa opposite sex muiritu na mwanake maubire ni magucanagia riu angikorwo atakihiritwo ni nyina ati ndugakinye gukwagia gutuika ati oko ni mundu cio mwinake no akuhire ihu kana ugie na nda ndukai gugeka gukorwo ukomanitie nake ri ndari mundu uramwira aguthia henererio na miago eyo ri akahaya guthie mutego-ini na jorie tondu ndaigua hindi ciothe ragweta mwana wa muiritu agirie gutwarwo ni nyina abataire tondu riri ni mutimia wa rucio koguo nyina no abataire kumutara ta mutimia wa rucio
maundu maria mothe abataire ma mutimia abataire gwika atuika mutimia na agia na mucii wake nake wa mwanake abataire gutwarwo ni ithe na thuri ona muhiriga ni gwakinyaga handu magathio no ko ni voi wota mwakike waine na anake acio makinya jina mathiaga kuo magatarwo ni maithe na thikũ ici ndiona airetu marenda gutarwo ni maithe ukona nginya muiretu ni mugima aroka ikarire baba wao ko ni kwaga gitio na tondu ni habataire guko hari na gitio kinene muno gatagati ka mwana wa muiretu na ithe ona ke mwariria matirerwo matikaranirie to mari nyumba imwe no muiretu ucio ni habataire gukorwo oe abataire gukorwo agika mituko eriku kana akirugama atia mbere ya ithe na nikio githio na nduraigwa ni kurakinyo na aciari arume ni marakinya kuhira ciana ciao cia iritu mahu ni undu wa gukorwo hatari na gitio kiu magagitonya na muno na tuwega ni tucokeru riu haha ureri wa ciana mutumia amenyaga atia mwana wake ni arenda kwirwo na kana ureraini ucio wa hindi tondu kana tarongo ni muthuri ni kumenya ndigerio ni nyina wage gukorwo ho mwana wa kahika na wa kaire cieri jugira tere na hau kabere mutumia areraga ciana iri ciothe iri nini no mwana wa kahia gikinya miaka 8 kendo uguo ri ni atumago thingira kuri ithe nigetha hau ambiririe uhoro wa gutarwo ni ithe okorwo ni uhoro wa kurithia maumagana na ithe guthie kurithia na no aramuhe utaro oko ni uhoro wa mundurume ni akoragwo ndariraga uguo tuhu ni ubataire kumiriria maundu ta macio mothe mwana ke cia gakorwo nake muiretu ri ucio ndari hindi athia thingira aikaraga nyumba ya nyina na kuu nikuo aheagwo utaro wothe uria ngugutariria hau mbere o ate ona akinya riu kugimara reke tugia akigimara tondu hindi ogwakirirua na akinya kurio ni mwanake athiaga okera nyina ni arendwo ni mwanake ng'ania na ndio matire marona na kimwiri nigetha nake nyina agathia kera ithe nake ithe riu ri akiambiria utarisha na kuona ithe wa muiritu wa mwanake nigetha oko ni ruracio rukambiriria kuharirio mwana ucio wa muiritu ndari handu makoragwo manyitaine muno na ithe koguo no ndori endaga kuma kuri ithe atumaga nyina na tutanjia guthoma SMS ni nyingi muno cenjetie gukari hekiuria kiroka na gikaiga atiriri ati daiciri ni maundu mariku tungia maumana hau gatene na mariu nanyita maundu mahana hau gatene na mariu ri ni mariku tungioya tutigire ni twarunga mwanake na muiretu turi ta aciari hari urereraini ni maundu mariku maunduire tungioya mega magerie kugacirithia unduire witu okay leu twabe tuge atiriri tutire hindi tungicoka na thutha kuria twaumire uhoro wa ureri wa ciana ri niguo tubataire kunyita muno nigetha mutumia ri ona akirutaga wira ri akona mahinda ma gukorwo ena mwana wake wa muiritu nake muthuri ri tondu ni twagiire mihango mingi muno ri ni undu wa guthukuma ri nake muthuri akona kahinda ga gukorwo agitara mwana wa mwanake maundu maria magiriire nigetha mutare kuma unini ni maundu maria abataire gukorwo agika kinye uhoro wa kugimara no marakiruo na riu okorwo ni ciana icio citu ciana keri kaingiru iruagira thibitari nathie aruira thibitari ri ni akuruithio kinya ni mutumia nasi ni ndingioria kono jurio na niguo ajuria ciana icio citu gikundi gike kia ugikuyu mwana gikinya ati ni stages iciarathie kinya uhoro wa kurua akorwo ataritwo ni athuri acio tondu mekuo ona athuri acio makorwo no mararuithia mwana ucio nigetha akaheo migiro akaheo maundu maria moru atabataire gukorwo agika o akikinya kuhikania ri mwana ke cio ne gukorwo ehariirie muiretu taguo airetu matikiruaga thiku ici magakorwo na waciari mena kahinda ga gukorwo magitara ciana icio na ne nyona akinya ne metagwo ni makanitha airetu acio o amiake mwe na anake magithie kurua mwiri airetu nao mathia gutarwo makanitha ni marateithiririo nao athuri acio akuru no marateithiriria nao atumia magetagwo
magakorwo na airitu acio makimatara undu wa nduire uhoro wa nduire no uhoro wa gukome haririe ni undu uhiki ni wega riu nitukuya ciuria iria utumite guku thini wa studio na ndrona undu ni majitie gustoma we tatumite nduri mucerere na baito ya SMS ni 2288 turariria uhoro wa mutumia na kurera ciana ugikuyu-ini na maundu maria mutumia ekaga na mutumia mukindiriku mutumia mugikuyu maundu maria ekaga akeria gucokariria gwake mucii mundu gwitwa Triza kuma Mombasa roria kana ni uru kuhagi baba wao ukubatiria baba wao reke tuge riu ri kiu ucio ni uthungu na maundu mamwe mothungu ri ni muturageria o kahora guthie tukimeheragirira tondu riri uhoro wa kuhagi mwire mwana waku wa muiritu ri nona uyu ni muthuri ni mundurume kete mwite mundurume nona ke ni muiritu na tugire uhoro wa mundu murume na mundu muiritu kana mutumia ni ari undu magucanagiriria na undu ucio tondu kiriho thiini wa thakame ri na nduhega giteo uria mucia kana ni muthuri kana ni mutumia kana mwitanitwo atia undu cio kugucaniria kuringana rora utara atia uraiga atiriri mundu ni mundurume no ungi ni mutumia kana ni muiritu giteo gitiririkanika hindi ria andu acio macamania kana ni ithe kana ni nyina kana no tondu ni wa mbere ni mundurume na ni mutumia giteo ri kiho na giteo to muhaka kionananie na hugging ni ndikwa bakuga ati undu ucio utiganwo naguo to ni undu bataire kwariririo muno na undu mwambiririe kana wekagwo ri ndutigikaga na ihenya uguo ni undu bataire ona athuri acio mari athuri ri nigetha giteo giki gikorwo kiriho kinene kia mwana wa muiritu na ithe ri na mwana ndakae gwiciria no gwaririe kuhagi mama we ona muru wa nyina ri undu ucio ni no njuge hoe hagie no tigithania wa mwana ke na mwana wa muiritu na ithe matigetiganire tondu kwa jari mari nyumba imwe tugutire thingira no matige gukorwo makuhaniririo guo muno na uria nda muiritu to mari onake na mararira metha imwe tikuga matiheanite gitio ona kumwariria ona angikorwo ni arenda kindu harithe na marariro metha-ini imwe ri hatiri na uru tondu ni mwana wake no gukuhaniriria kuu kunene ri ni guthire no nie no njurie guthire nigetha maundu maya turona ri mathie mathirite tondu mwana ona ogwa arathie agakora mama yakamwika no ogwa athie akora mwarimu wake to ni amwendete ni amuthomithia yega akamuhagi riu ucio uhoro wa gukuhaniriria kuu kunene ri imwe ni kurarehe maundu macio matari mega magirio to mundu ni mundu gikuyu kigacia thua ndongori tikinyagira nyeki kotika nginya athuri amwe na atumia aria magiuko magitarana ri ona mena mitugo miuru na ciana citangenda kukuhiriria mena mitugo miuru tondu riri reke tuge oko ni mutumia wa thiku ici tari uri na mwana secondary ri kana tuge muiritu wa miaka 30 ri na kinya miaka 40 ri ucio ndari muharirie tungitara ria gikuyu gitu kia umire mukaro ri ni miaka hakuhi 50 mithiru koguo nake ndari muharirie na nikio turauga ithuĩ turi Gikuyu Council of Elders ri women wing ri tuthie twaririe atumia acio hiki acio nigetha nao methuthurie na mecokere na nigetha mahote gukorwo makihariria iritu wao na nikio urona mari njira icio mari na maundu macio matari mega to matiari haririe ni uru muiritu kumumunya baba wao ndirona ari wega mundu ni ciuria ciothe ni ura cioka ndirona ari wega tondu turauga atiriri kumukuhiriria uguo muno ri nduwe ona utamumunyite ni umwendete ukuhaniriria kuu kunene nikuo ndirona kurarehe thina tondu hari kaundu karoka wendo ningi wendo munene utafata kinya hihi muthuri ucio ri rimwe ndikwenda kuga muno ndikahitie no ni ari ahota kuhaia kuona muiritu wake ona tamagikuhaniririe na nyina uri ari mutumia wake koguo ni no njuge ti wega kumumunyana na he mundu ranjira atiriri ndigitho yahothekaga naki one karokie Kahawa West ni kugete ni kuwetete horo wa ndigitho na kuiga mai macio ni makoragwo memega muno kinya mari mahehu ma kunywa na joli atiriri hindi awali horo wa mutumia mugikuyu ri hindi ni racoka ugekira mutumia utari mugikuyu no ahikite kwi mugikuyu ugetagwo Benjamin
reka tuge riria wahika ri wahikio ni muthuri ri muthuri ni wa kiongo kia mucii we utare mugikuyu ri ni ubataire kurumirira ugikuyu wa muthuri guo maundu maria mothe muthuri guo endete na hatire hinya we bata no gwathika wona wathika ri ugukorwo ri mutimia muthuri ucio no getikanirio ugetekirwo kinya ni muhiriga wao ona nyumba yao bata ni gwathika gwathikira muthuri na kuhingia wendi wake riu maito tondu kirio maito ri ona ngo tukoragiririo horia ciana ciareraga cia tene ri ciana cia ndugi ciarithie kura tuka mirathie njaga ana kiru ginya ni moire mehumbire ya atumia riu ona gutimenyekaga ni nako ni tamaririe no jaririe ciana citu iria iri cia thiku ici na muno hau agweta ni uhoro wa gukorwo mari na mihumbire ya atumia mwana okuma twonire kuma riria ciarirwo ri ani na mieri 3 ni atigirwo ni nyina agithie wira-ini atigirwo mutumia agithie nasari akorire mutumia agithie primary kuma standard 1 maybe to 5 or 6 athomithitio no mutumia kogwa mundu ri onaga kaingi ni mutumia na ni wonaga muthaka nikio ona ni matumire njuire ni maturirwo matu na nikio ndirera athuri kuhiriria iciana cia ihi atumia kuhiriria iciana cianyu cia tuiritu ona muri wira etha mukainuka tene mwakona ciara icio mugaciariria nie ndingira ciana citu tuticereirwo no ne ndiroria ciana cia arume muri arume na gutire ndi mugatuika atumia na mutige kwiyitanga tondu mwana wa mundurume kana mundurume ni wokuaga mbegu ya guciari mutumia akuaga itumbi kwoguo riria ciana citu ciathuka cianake twina keha muno muticereirwo rumirirai mitugo ya ugikuyu na mutukie maithe manyu maria mari matene na nituroko na aria mariri kumwariria na kumutara negetha tucokie rui mukaro thank you muno ni ndakena muno ni undu wa gukinya guku thiini wa studio citu na no tugwita ringi nigetha turikie ndereti ino tondu ino ni ndereti itangithira na mahinda matiratutikire guthii na mbere thank you muno Kamau Njoroge ndienda tuthie imwe kwa imwe nginya kuria bururi-ini wa Uganda tunyitanire na mwandiki wa mohoro wa Machari wa Mugo ni akoretwe guku Uganda akirumirira githurano giki uria kirathie na mbere na uririkane githurano giki gigakorwo gikia muthenya wa rucio kuri gukora president Yoweri Museveni wa kiama kia NRM na yumiritie akienda guthii na mbere na gutwarithia utongoria wake wa hinda ria miaka 30 rekero tunyitanire na Machari wa Mugo atwire gatheti cia bururi ucio Uganda ciroiga atia thank you ireko tondu campaign kuringana na watho ni irahingirwo muthenya wa ira na nigwenda turore gatheti ithatu cia bururi uyu gatheti ya Daily Monitor gatheti ya New Vision na gatheti ya Observer na cio Uganda yamba kurehe gathina ndui ici no macini hatire ndoge ndu no machine ri thondeketwo na moko mandu no tuguthi na mbere kunyitanira Machari no tuguthi na mbere na kunyitanira nake to mathaa maya muthenya uyu wothe ona tuko ona ginyagia muthenya wa rucio ndire ithurano cigakorwo cigithie na mbere kuria bururi-ini wa Uganda koguo Machari wa Mugo ari kou nigetha akorwo giturehera ndeto cia githurano giki wa mbere bururi wa Uganda ndu ne tunyitanite ne tuhakaine nao na ati rungu rwa kiama kimwe kiria kia ngwataniro ya mabururi ma Afrika irathiro na bururi wa Uganda ni bururi wa fata muno hari ona utonga wa bururi wa Kenya tondu rikana bururi wa Uganda ni landlocked tumatire iria na indo ciao nyingi ciukagira kuria Mombatha koguo no tumathukumaga hindi ri indo ciokorwo ikiuma hindi ame ko magitie indo iria ciuka na meri cikigera kuria bururi-ini wa Uganda cikagera kuria Mombatha cigikorwo igithi kuria bururi-ini wa Uganda koguo ni bururi wa fata muno thiini wa gitaru giki gitu ya East Africa na ni wega muno Machari wa Mugo ni guthii na mbere gutumenyithia uria kuhana
githurano giki nikirarongorerio muno tondu no aririkana nigukoretwo na betika ukaigua ang'ethaniro ni maratengerio bara kinaki mundu mengi muno megie githurano kiu kia bururi wa Uganda nikia muthenya wa rucio na no wakiona atumia akuma kuria kiganjo cultural dancers twinao matire marathie nigetha makorwo magitutirihira tabarira ito ya muthenya wa umuthi koguo ni meguturingithiria rwimbo rumwe kana igire tugitiriha tabarira no thome SMS igire ithatu makiharagiria nigetha ni mugambo marathondeka nigetha magituhe rwimbo rwega he mundu ranjireta gwatiriri Florence kuma Ngomongo Njathaine araiga ati thengio muno ni guturehera mutumia ucio ni atutara wega Ngai amurathime nake mundu ugwitwo atia he ngonete haha ndona njega ya mundu ugwitwo Bishop Jao kuma Gatundu na raiga uhoro ucio ni wama andu ni marutwo mitugo ya oreri na mikarire kama uma ndikani wacemania na mundu kamba kumenya na ndukambite kumenya ni wa muhirigo uriku rutiga aria kana wona hii agithie gweteithia mwena uri athie ndungiamenya mundu ucio kana mundu mekani mutumia mbere ginya ni athukire na undu ucio ni maundu mekwenda andu matarwo ati ona ugitua itua tia kwa ndugekira icio no twitua ni kumenya mundu cio arekira tondoi thengio muno SMS ngidirona ha nicio kuma kuria mwana wa Kiambu andu makiwa ni makena nundu wa uguo waziri wa migunda wa Kiambu aria no mamwira atiriri hindi ingi agitana micemanio hindi ingi thirikari ya kaunti ya Kiambu igitana mucemanio igatigira muingi no amenyithio na njira ria yagireire nigetha makota kumira na maheane maoni mao na makorwo makiguo na ngina magakiuga riu nitweterwa kuma na ikuru ona moke marie nigetha tukimere mathina maria twina goko na he mundu reto Benjamin ati wa ngari ura wa Inoro FM oya rori atiriri ugikorwo wi mutumia utari moge kono iketio ne moge koyo uri hauna hori wagiro ne guikara atia demucokeria ndimwire atiriri aikorwo ohiketio ne moge kono ndure moge koyo uri mundu oyaga mitugo na unduire wa kuria ahika riwe ohiketio ne moge kono ndure moge koyo uri wagiro woka gwitu ri urumirire maundu mari ithwe twika kana tuko guthiaga mutumia ndari rorire na ndari rika ni kuria wahika oya mitugo yaku thengio muno nigwenda tuhe kahinda gaka atumia Kiganjo Cultural Dancers maturingithirie rwimbo rumwe tukirikia rucio ni muthenya wa kana tukirora ugima wa mwiri na tugathie tugakorwo tafaria njega muno ya ugima wa mwiri ngihi rucio kana utanyete mundu gare gakona rucio ndiratanya guthie imwe kwa imwe nginya kuria county ya Nyeri ni turatanya mundu gwetwo engineer Ephraim Maina ari mubunge kuria mathira na no muteti na ni mundu kiukaine ni ndiramucaria muno nyonekana hiro ucio ni agagiuka nigetha gicokie ciuria citiganite guhutirie tukaria keithio guhutirie tukaria horo wa murimu wa riri wa mwemero irio njira ya irio ndukandu maigua ati akaria gacina cinone mamitaga esophagus na nginya cancer ya mumero kuma haha guikuruka nginya nda iyo ni murimu ule twako tukirora rucio haya tukirokanire rucio mwiroreri wa Inoro TV twagutiga na atumia Kiganjo Cultural Dancers magituringithiria rwimbo turokania muthenya wa rucio na thina mbere na kwirora tabarira nyingi muno na cia bata iria tukuhaririria twita Inoro TV njitagwo Kamau Akanene na ni njitagwo Njoroge wa Githinji nguririkanie tabarira no ni gucokerwo ona cia handa thaa 8 we wakoro wahitukirirwo tucemanie muthenya wa rucio no endandia utwaro lele wade na ingine utwaro ingine no gonya pia o endandia utwaro enero erwa gatodo ingine tainoro ingine se o kabio endandia utwaro endandia enero erwa gatodo ingine tainoro viwanga ho ndie otaro enero ero agatodo ekinyere tainara na ya moge ko moi ndie otaro enero ero agatodo ekinyere tainara ne mwaro na ge ko ho ndie otaro enero ero agatodo ekinyere tainara ke mo moi ndie otaro enero ero agatodo ekinyere tainara no kabiwa nganga ho ndie otaro